matina Okamoe muthenya wa gukungũia Na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete Na kuona nĩtuonete ũgĩka wega We gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire We mũratũ tarĩ ndũnogaga Mũheani mũtungani Kumoya maĩko maku nĩ ũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Niwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ Mũhonokia wa ngemi irokaga rũcinĩ Mũthũithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ Ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ Mwena gũtũũra ng'othe kũrĩa kwanatũũrwo Nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe Tondũ ndathimi ciaku itikĩrĩ mahinda Hĩndĩ ciothe ũtũũri waku nĩũthereraga Mũheani mũtugani Kumoya maĩko maku nĩũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Ũria hihi onagete nĩ gweterera Kaĩ ũngĩ kĩmweterera gũkĩra Sara Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake Kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka aretaũrwo nĩ kunga mĩtheko Ngai arekire Sara ũkũrũ-inĩ wake Onawe nĩarĩ kwaraũrĩra mĩtheko Onawe ũkũrũkĩria ngemi cia rũcinĩ Mũheani mũtugani Kumoya maĩko maku nĩũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Wendo nĩngũkũria kĩũria Nawe sikio njokerie Tondũ ndingĩenda kũhana Na ndũtũrere akarimũ Nĩũĩ niĩ nĩngwendete Ndũkandige na ciagago Ndũkanjagagie ta maĩ Mairũtu-inĩ mwendwa wakwa Ithabu rĩaku rĩa wendo Na kũruta na kũruta Rĩmwe no rĩkũtanjĩra Igĩkarage na makwa Akorwo nĩ ndĩ ithabu-inĩ Na kũruta nyambũrĩra Niaure gatarũ mwĩko Yuge thĩ ndigana rũĩ Arata kuma kwĩraga Mwenyeria ũtigane naniĩ Ingĩtuĩka mũtumia Ndutaga wĩra wa kũina Niĩ ndakwĩringĩrĩirie Nĩkwĩnyite ndiakũĩ Nĩwe wokire kũnjetha Ũkĩmenyaga ndĩ mũini Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene Arĩa matũũraga Njimu moyaga cumo Ona ũngĩarĩ mũhĩnju woire mũcibi mwena Gacoka ũkĩigua Kenya mpya nĩ ciake Gacoka ũkĩigua Kenya mpya nĩ ciake Korwo ndarĩ kĩroto korwo wĩna wambie Niĩ ndingĩakũingĩire ndũre na thĩna Ingĩoete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo Mũndũ ũraroroko na gĩkĩ
Munga Mondoro Miore Naindo Mundura Rokona Yorogenikia. Haya, mdajira tuli hama boys wako sawa. Hata mimi naomba nikam siku moja with my band tuoshe. Sumudu zidi wanani wakana ni gurani ugoka. Zidi ramu rode ni ugoka nage tiki. Yukiri zinore tu adu makorogo nagu a Kenya na makiri ya marajigwa na ni joini moi. Mudu rakuri atiriri. Joge ndenda guka inoro kuina. Hedi ashariki kinya namba yaku akaheo. Wakimwira sawa geterere. Nigiru cia kwira waigire niri. Ukamwira ruga boka kimwigino eto ndo akimwita terena ndaneterera ninge sande ugihariria guthikani goko na gathimu waigire nire haria ruga kirigwa sire mundu ndumwirite ndego kana niye guka uhoro cia patience nigo no ndake na bata ni mundu eterere nditawa karwira njira I can see bright future in you mundu gekajira etagwo Karo Shiro Shaniz kajira those boys are awesome na mundu gira njira etagwo Jimo Gatogo arajira salimia hao vijana sana ugera njira ndimugeithie ni mundu ogwetwo ni mundu gitwo Elizabeth Nyaguthie kana Eliza Kumanya Hururu au vijana wako sawa sana mundu gira njira ni yake na ni mundu gitwo Betty Kanyagash ni ndamuona araje mahiu na mundu witagwo Matthew Karins rajira kundu gwitagwo Murera ona mundu rajira atiri ucio muri wa keyboard ti kwega ni real professional ni agenia muno o ni injini macaria wa Serena uhurite keyboard na miaka igana mundu gwitwo Tony mwaka wa kana riu mwaka wa kana no nyave njuge wega itugwe ciaria tondu koragwo wi Mwaro FM ngoragwo wi Mwaro mbari Kiambu atitagwo wi Mwaro mugagatia ukairia mundu wage mwithagia ka wi Mwaro akauga ni Mwaro by the way wi Mwaro nyitaga kiguko Nairobi Oko for now no tumire RMS. Ebu kwa 93.0. 93.0 Mundu ebu ekira ni. Zaino ganyita Muranga Keno kwambatana ku. We ukagara cigana kwa wi Mwaro kanari. Kuma okay asande kuma thaigire. Ya 12. Thaigire ginya thaa cia muthenya. Cia rucini. Cia utuku. Cia utuku. Thaigire cia utuku ginya thaa cia utuku. Every Sunday. Tera mwendeta wa Mr. Bigiji. Mr. Bigiji ndi mwendele kaga. Karibu sana. Rundo uinagira kuhindiria ningi tari wi Mwaro. Okay, weekend yothe ngoragwo bypass. Ugitagwa Jiranis. Jiranis. Kwa museta wa Gitau. Ndageithia masambiki yakwa othe Jiranis. Kwina Johnny, kwina Governor na othe na ne manyitagirira by the way niguo so ngorwa ku Friday Saturday Sunday ngatoma kamona getagwa Mantimo kanyitire Sunday nigetha uhote guthie kuria nigetha uhote guka guku haya ndakena muno haya mundu ngera njira atiriri njambero mwinayo witagwa kia njamba ni njitagwo Kamau Kaini ni makoina hakoina ni biu kana tikaini kau ni kaini kaini ga koina tikaini kana kora gira afiri kwanyiriko mundu gitwo Kamau ni nyumite mwena wa Nyandarua no currently ndiraikara kundu gwitagwo Githogoro Githogoro ndihoi haha Githogoro ndihoi muno Githogoro haha uguo ni Runda in fact ni Runda Githogoro ni beteri Runda B Runda B tondu ihakanitio no kabara ku karamire tukageraga muno ni gashortcut tondu wahituka bypass wahituka muthigitiri tukingagirira hau riu ni hau gutunyumba tutwa mabati ni hau tunyumba tutwa mabati kanyuge gakuge faraini gakugatire faraini ge thiini hanini tondu no gakorwo ringi kena hau thiini hanini ho na wiki jana munini muno niki kingi wika katika koina currently ndira work on music peke yake tondutaga mawira ma kubakado na bado no tukiinaga na muthuri uyu no ni gathuri ina na gathuri gaka na ni ndireka wini tha ici thank you muno na urenda kuiona heta tarungirwo no mundu ni athondeka kioneki yake no kajia gukiona no kera Ngai miaka 5 ngenda gukorwo iko Kamau miaka 5 ndireyona ndi mundu munene muno thiini wa music okay ndigienda kwihanania na mundu ungi no ni enjoy personally Ngai ni aradwara handu kuraje kando ingi muno na kenge murahuthira ndawa cia kurevia na ni mureka maundu maingi muno maritu makiria ginya social media murageria tarwe uiri wa kurahuthira na njira riku niki urenda kurehe ni gucenjia kuriku kwi maundu mau marerwa anake mareka marika manyu okay tani uguo riu hana ni personally ngiaria hakwa ni mane nyinaga nyimbo tondu thaici uguo ndingiuga ati ndiraina gospel kana ndiraina secular no ndiraina nyimbo cira based on maundu maria ringi youths maragerera tondu ringi ni urathio gakora ringi maizi ni mara engage themselves with taringi relationships na drugs na whatever
whatever no riu gakora ati in place ya kuhuthira maundu macio mothe mari megutuma ma go astray hena kaundu kamwe kangituma at least meyone me na music no ihuthike na music no ihuthike so kwendera mahinda mega muno mundu kama ukaini njoke gwitonira nini na nini muhe mundu ajira ati ni kwenda namba yaku nigetha umurute kuhura keyboard namba yakwa ni 0706 645 323 shokera rigi 0706 645 323 regi mwana tukikara tugita kana wathi ugeithanie kuria kwa we mwaro na ndukariga nikugeithia bigiji ogende mugeithie asante sana regi muno aya usituma nake muthenya wa umuthi etagwo tonira nini ni waigua ni witene kaito gwiciarira tondu arutaga guku kwa we mwaro FM na we mwaro FM ni imwe ya station iria cikoragwo cirungurwa Royal Media koguo ni sisters iria citunguru tondu ithuĩ twina view sasa na ithuĩ twana tũrĩa tũnini mũno gũkũ kwa Royal Media nĩ tũrakũranĩte na nĩ ũndũ wa wendo waku koguo aya angĩ akũrũ aitũ nĩ ya we mwaro FM Citizen FM kwanja nĩwe mũkũrũ piũ ũcio nĩwe mũkũrũ witũ piũ Citizen FM gũgĩcokererwo nĩ kĩndũ gĩtwo Citizen TV twambe tũingĩre